Yes, ngatho cia mwanya muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na ngakuria ni thengi muno we wanyitana hamwe na ithui muthenya wa umuthi uria tucerete guku mwena wa Gatundu guku ni Mundoro na twoka ni undu gukiri na rugano rukiri kuo rwa kieha muno na family na gako gitukaira turakia no nginya tugiuke na tuko tukinyitanira nao tondu makiri na mwana wao uria tagikoretwo akiigua wega kuma riria agiciarirwo ndagika eno ndaigu makiuga ena mwaka na mieri iri no agakorwo ena conditions arakorwo agibatara gukorwo akigitirio ni na special conditions ne gukorwo gwikira mbica ciake akorwo kiona hau uguo nikio twoka guku ni akorwo tukinyitanira na family na kwa ndagika eno kwenda korwo nginyita baba wa mwana uyu geni akorwo agitugeithia na agitutariria guku twiku na kiria giturehete guku uguo. Karibu sana kugeithia andu ire marito mako. Thank you muno kwa marito mako. Njitagwo John Waweru wa Kuria yo kometa no ndiete baba itu ni kana gakwa ga keri na kairetu keho akoro kena miaka na riu na gaka kanini ko kagereire rwini rwingi kuma riria gaciarirwo tone gaciaritwo kena thina wa mwiri no tuikaikara thina ucio gathie kunenehete nugu ria kageria kia mathina tugakontrola gatwara mathibitari ngurani kagakorwo gakirigitwo no kwi muthenya mwaka uyu wa 2025 ndigatuikarire muno tondu nigakinyaga handu gakaremwo ni kuhuhia kagakorwo na tugikaruta guku nyumba tugatwara thibitari nyina no athire kaheaga riera na kanua gake twatuka gatwara thibitari no karorwo gatuka ningi ni kega tukainuka gaikaikara ningi thikũ ta igĩrĩ ningi gakehirwo ni thĩna ucio tugacokio ringi no riria gacokirio mweri ucio o mweri ucio wa ĩrĩ gacoka thibitari Gatundu ni gakomire gaituka gukoma biũ kũu tondu ni monire kana gaka kena mathina karabatarania kwamba kurorwo maria riu meciragiria ni twatumirwo mbica kuria Thika tuthie tukihurwo mbica iria meciragiria ta cingĩkorwo nicio ciraka affect na tukigicitwara kũu thibitari. Riu riria gakorirwo gakirigitwo kũu thina wako ni tuonire ni wehĩrĩra muno na mutumia akihurira thimu akinjira mwana uyu ni guku gitanda-ini na no riera araheo na rĩngĩ gukirwo ukugura ndawa ĩno tugakimuhe nyarona mwana ucio ndari sawa kuringana na magithie kũu na ario hau gitanda-ini uria akimuonaga. Ni ndaumire wira tondu ngikoragwo ngirutira wira haha hakuhi tondu ngirutira wira kuraihu na haria mari to mwana uyu no nginya tumurore turi aciari eri na ni ndagituikire wa kwamba gwetha mundu ingitiga hau wira-ini na ngikira mwene wira tondu kwandikwo ndikiandikitwo maria makingora nyakinjirie kiambuthio hang'ire mwana. Riria ndakinyire Gatundu ngithie ngikora nima mwana wakwa ndero nima ni aroneka ena thina ni twatuikire wa kumuoya tukimutware kuria KU to he mundu agitwirite tukumutwara ku KU anine wiki ta igĩrĩ uguo kana ithatu athondekwo mathina mau mathire na ngikiona no wega ko ne gwithia athondekwo na hone to gutikire mundu utangikienda gukirigitwo mwana wake akihone. No riria twakimutwarire kũu arigitwo niagire ningĩ ni mamuhũra mbica ni monire mahũri-inĩ make ati nimo mathiĩte kũhana ta maragia kĩronda na makiamba kuga no mambire gũtangĩkĩra thĩna ũcio ni maũtangĩkĩire kũu KU na agĩtuĩka rĩu wa gũkorwo ni ahona rĩu thĩna ũcio. No arĩa kũu atadischargĩtwo rĩ nao nĩ mamũhũrĩte mbica makauga mathĩna marĩa monaga enamo na muthenya ũmwe nĩ makiugire nĩ megũthiĩ kũrĩa Kenyatta mamũbukĩre clinic kũu tondu hena ndagĩtarĩ marikwayaga matarĩ nake kũu na hĩndĩ ĩrĩa makĩambirie thabarĩ ya kũmuoya kũu nĩguo mamũtware kũrĩa Kenyatta makamũbukĩre clinic ni twathire niĩ nĩ ndathiĩte rũcinĩ rwa tene gũthiĩ gũkĩmeterera kũu Kenyatta nao nĩ marehirwo na ambulance kĩndũ mathaa ma thaa 8
na rĩrĩa makinyire kũu mathaa ma thaa 8 rĩ, gũgĩtuĩka mwana ũyũ nĩacereirwo mũno tondũ clinic ĩbatiĩ kũbukwo thaa 4 kana thaa 5, no rĩu he nurse wa kũu Kenyatta nĩonete mwana ũyũ ũrĩa ahanaga na ndathiĩte areho rĩu tondũ ambulance ĩyo nĩyagĩũkĩte ya KU ĩna oxygen, rĩu nĩ maheire kamũtũngi kau thiĩ ndĩkanyitĩte nĩguo tũkĩingĩre kũu thibitarĩ. Rĩu nurse ũcio nĩonete thĩna wa mwana ũyũ, rĩu nĩguo akĩrire ndagĩtarĩ ũcio, tondũ ndagĩtarĩ ũcio ugaga no tũcokire kiumia kĩu gĩabuatĩte nĩguo mwana ũyũ ambũkĩrwo clinic hĩndĩ ĩyo. No rĩrĩa nurse ũcio amwĩrire kaba angĩamba kuona mwana ũcio nĩ ũrĩa ahana, one kana no etererio kiumia kĩu gĩabuatĩte, nĩetĩkĩrire kũigua nurse ũcio wake na agĩũka wa kũhumbũria mwana ũcio amuone ũrĩa ahanaga. Kũmũhumbũria tu o wiki, kũmũrora tu augire oh my God, ũyũ mwana ona ti clinic abatiĩ kũbukĩrwo, ũyũ nabatiĩ gũkoma o rĩo. No rĩu nurse ũcio twagĩthiĩte magĩũkĩte na mũtumia nĩaugire we atũmĩtwo mathi mabook clinic na ndangĩetĩkĩrire mwana ũcio admitwo kũu tondũ tiguo atũmĩtwo nĩ thibitarĩ. No rĩu nĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩamwĩrire mwana ũcio nĩekwamba gũikara nake arigitwo mathĩna marĩa arona enamo, kaba hona twakorwo tũtagĩkinyĩte bill ĩyo ya kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa akiumĩte ũcio wa KU rĩ, nĩakamũcokeria mwana e mũhonu tũtigwo tũgĩkiria bill ĩyo. No nĩtwakĩonire ũguo arauga no wega na agĩtũria kana ithuĩ aciari twĩcaga kana nĩtũgwĩtĩkĩra mwana atuĩke wa gũkĩadmitwo kũu. Niĩ ndamwĩrire niĩ ndĩcaga nĩadmitwo tondũ korwo nĩ mwana ahone rĩ, ona twĩrwo nĩ mbeca cigana irabatarania rĩ, no tũhote gũcanga mbeca icio tũgĩtuĩke a kũrĩha. No ndũngĩhota gũthiĩ gũcangithia mbeca cia mwana ũtarĩ mũhonu atĩ wamba ũrĩhe iria imwe na mwana ti mũhonu. Ngaigua ũndũ ũcio ũkĩhatĩrĩria mũno. Rĩu nĩ mwana ena mĩaka igana, mwaka ũyũ ena mwaka ũmwe na mĩeri 2 na kĩrĩa kĩahinyĩrĩirie mũno nĩ agĩthiĩ gũthimwo kiro tũkĩigua ena 2.8. Ũndũ ũcio nĩndaiguire wanjũraga ngoro mũno, ndatarairie ta maria marĩa nyandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩbuatĩte ũrĩa wothe ndĩrerwo. Maria maya mũkebe ũmwe ngũraga 2,500, no rĩu hau nĩ kũgũra mũno, rĩu makanjiguĩra tha makandinĩria 100 ngũraga 2,400. Agĩciarwo aciarĩtwo arĩ ona thĩna kana nĩaciarĩtwo na mathĩna? Tondũ mwana ũyũ ũguo ũramuona haha nĩarĩ thĩna wa guoko gwake kũmwe nĩgũkorwo gwĩkũnjĩte ũguo, na nĩkuo twakorwo tũgĩciria no ũkorwo nĩkuo thĩna wake na gwĩ kara kamwe. Gũkũ kũngĩ nakuo gũkorwo na kara kamwe, gwĩ kara kamwe na nĩgwĩkũnjĩte. Wakorwo nakuo gũkũ kũngĩ nakuo kwĩna twara, nĩ kwega no kwĩna twara tũtatũ. Kuona rĩrĩa mũtumia agĩire mwana ũcio na nĩaremetwo nĩ kũndarĩria tondũ ti andũ aingĩ rika ta rĩakwa, ũguo mũndũ angĩrwo mwana waku ũrĩa ahana ũgatuĩka wa kuoya ũndũ ũcio ũkawĩtĩkĩra. No niĩ nĩndamwĩtĩkĩrire, ndamwĩtĩkĩrire na condition ya kuona atĩ mwana ũyũ nĩ mwana innocent, na rĩu ingĩkiuga ndikũmwĩtĩkĩra na nĩ niĩ ithe wa mwana ũyũ rĩ, no ũkorwo ngĩhĩtia. Nĩngũhe nyina stress ona aremwo nĩ gũkorwo agĩtungata mwana ũyũ, na mwana ũyũ nĩarabatara gũkorwo tũkĩmũrora ithuĩ rĩ. Rĩu mathĩna make rĩu magagĩũka makuanĩtie ũguo. Tena nĩtwĩragwo mbica ciake akĩhũrwo, gũgatuĩka arerwo ena hernia, ningĩ mauma thibitarĩ ĩno mũgathiĩ mũkerwo ningĩ ena thĩna ũyũ. Ta rĩu kũu Kenyatta nĩmatwĩrĩte although ona ega tondũ no twerĩtwo twambe tũkorwo tũkĩmenya mbegũ ciake cia ũciari citirĩ mĩhuko-inĩ, no macirora nĩmarona ciĩho. Kwa mwana ũyũ nĩagathiĩ gwĩkwo operation athĩnjwo nĩguo cikũrũkio. Rĩu nĩndangĩtanga mũno ngĩũria Ngai nĩ magerio marĩkũ maya ndĩragerera, no ngatuĩka wa gwĩtĩkĩra ngauga Ngai wa mũthenya ũmwe nĩakahotanĩra na nĩngwĩtĩkĩra ũguo kũrĩ tondũ nĩguo kũrĩ. Harĩa Ngai akũhotithia gwĩka nĩguo kũgĩka, nduĩke wa gũtungata mwana ũyũ. Nĩthiaga ngakua ngoro nĩwe tondũ nĩũgũkora ciana ingĩ ciciarĩtwo nginya thutha wake, ũgakora ta rĩu he kamwe gakoragwo hau ũngĩrutagĩra wĩra na gaciarĩtwo thutha wake gakora gaka, no ũkona kana kau nĩkaragire gũtamba na tũindo, no gaka gaitũ ndakarora ngona nginya
ona gũgaikaria thĩ ũngĩgaikaria ũguo gegaikia gatingĩikara, no karĩa gaikaraga wega mũno na kena mwaka na mĩeri 2. Koguo na kagũkorwo gagĩtembea na magũrũ gabatiĩ gũkorwo gagĩtambatamba gũkũ gagĩkinyagĩra indo no ũkona gatirakinyĩra. Na ndĩrona hena mĩtũngi haha ya rĩera gatangĩcaba gatarĩ na rĩera gategwĩkĩrwo oxygen. Tondũ gatingĩheo rũtha gatarĩ na mĩtũngi ĩno ya oxygen, kahũrwo mbica marora condition ciake, tondũ ona ikaikara kũhingwo mamũrutaga ũguo oxygen ĩno agaikaikara hanini makona ningĩ nĩ ahana ta ekũremwo nĩ kũhuhia wega. Rĩu nĩkĩo gwatuĩkire rĩu no nginya aikarage na oxygen ĩno o kuma mweri wa 2 nginya thaa ici rĩu twĩ haha atũrĩte oxygen ũguo mũramwona. Tũu nĩ tũmuoyaga tũkamũtwara kiriniki kũrĩa Kenyatta, tondũ kuo tũtirĩ twa discharge kũu, tondũ twerirwo mwana ũyũ nĩ ekũ discharge kũu tondũ hatikĩrĩ ndawa akoretwo akĩamba kũnyua, tondũ maugaga mambo mabaiti na thĩna ũyũ wake wa kũremwo nĩ kũhuhia wega, kamwĩra arĩa kĩambia gũthondekwo na kũu kwĩna mogwati maingĩ mũno, tondũ kwĩna ciana nyingĩ ciroka na mĩrimũ mwanya mwanya. Rĩu nĩ maugaga korwo kũrĩa tũikaraga, nyũmba ĩyo tũikaraga no ĩkorwo ĩ njega rĩ, na hena handũ tũngĩiga mwana ũcio rĩ, no amba discharge thibitarĩ oke aikarage gũkũ tũgathiaga clinic nĩguo twambe tũmwehererie mogwati mangĩ angĩgera kũrĩa thibitarĩ. Nĩ twagĩtuĩkire gwĩtĩkĩra kũndũ nginya nderĩtwo okorwo nĩ nyũmba ta ĩno ndĩmĩhũre mbica na ndĩmonie harĩa nginya mwana ũyũ angĩka atĩ, tondũ nĩ mendaga kũmenya harĩa mwana ũyũ aroka gũikara ti handũ hena ũgwati. Rĩu tũikaraga gũkũ na nĩ mburoti, nĩ gũkombora ngomborete gũkũ, na mwana ũcio rĩu aikaraga harĩa ndangĩehera harĩa gĩtĩ-inĩ harĩa ũguo arĩ, na mũtumia agakoma gĩkĩ kĩngĩ, tondũ ona niĩ tondũ nĩ ndĩrakiuma nja rĩ, ona niĩ okorwo ndagĩtarĩ maragĩtua tũgerie kwĩgitĩra mwana ũyũ ndakae kũgwatio mĩrimũ, na nona mĩrimũ gũtuĩka gĩkuo ona magũrũ maya tũragĩthiĩ namo rĩ, na niĩ no nginya nyumagare gũgĩthiĩ kũmethera rĩ. Rĩu nginya niĩ mwenyewe ndihutanagia na mwana ũyũ, tondũ ona niĩ no ndĩrenda agĩkorwo safe. Rĩu nĩ ndĩciragia ũhoro wa mwana ũyũ, ta rĩu ndĩtwo nĩ mũtwe wiki ng'ima ngĩciria no he kaũndũ kamwe ngomete Ngai aratwĩkire wa kũnguũrĩria. Ndaririkana nĩ ndatungatĩte guka mũrwaru mũno, tondũ guka nĩ anjoete ndĩ kamwana kanini, ndaikaite nake ndĩ kĩndũ class 6 na guka apacire ngĩthiĩ form 3 na ndiahotire gũthoma nĩ magerio marĩa marĩ ma kũrĩa mũciĩ marĩa guka ageragĩra, tondũ nĩ kũndũ athiĩte nginya eroragĩrwo. Niĩ nginya nĩ ndamũcenjagia bata guka witũ eroreirwo nginya nĩ ciana ciake eciarĩire, tondũ nĩ mamũikanagire tondũ nĩ kwa nyũmba igĩrĩ ũguo. No rĩu niĩ nĩ ndaugire nĩ ngũrũgama nake, ngĩrũgama nake nginya ndagĩka ya mũico, nginya rĩrĩa agĩtuĩkire wa gwĩtwo. Rĩu ona ingĩona arĩa mokaga mona mwana ũyũ makanjĩra thĩnjo ĩno John Ngai akũhete ya mwana ũyũ waku no agakũririkana mũthenya ũmwe wa mĩthenya, aririkana ũtungata ũrĩa wothe wambĩte kũgerera wĩ mũnini kwĩ guka wanyu. Rĩu ciugo icio nĩcio cikoretwo cikĩnyũmĩrĩria, ona cikĩnyũmagĩria. Rĩu ndĩrona nĩ hakinyire handũ mwana ũyũ ndaracenjia, agĩkũra ta ciana iria ingĩ, no kũhinyĩrĩrĩka. Ũgakora indo iria cirari kuoya gũkũ iria arabatarania, tondũ niĩ harĩa nyandĩkĩtwo ndĩhagwo ciringi 800, ciringi 800 ũgakora nyũmba ĩyo nĩ gũkomba ndĩhaga 6300 he mũico wa mweri. Na okorwo nĩ maria ta maya no nginya ndĩmũgũrĩre, okorwo nĩ mũtu ta ũyũ wa cũrũ ndĩwĩtagia Thĩka, mũtu haha nĩ ngũkuonia, rĩu ndĩwĩtagia Thĩka tondũ no wonekere gũkũ kĩrĩa chemist ici nene, rĩu ũrĩa akoragwo akĩnyua. Rĩu ũgakora nĩ ngeire moritũ maingĩ mũno. Rĩu ndacoka ndakĩrora ndagĩthiĩ na mũciĩ gũthiĩ gũkĩmakaĩra, tondũ nao matigĩikarĩte wega. Nĩ ũrona biũ biũ tũtigũgĩtua maretua makaga kũhe support. Nĩ ũrakinya handũ ngona ona ngĩthiĩ gũkaya nginya mami ngũthiĩ ngamwĩkĩra ũgwati-inĩ wa meciria, na nĩ arĩ pressure, ũgakora nĩ arwarire. Rĩu nginya ngĩona mwana ũyũ nĩ nderĩte mũtumia amũige haha ũguo akomaga gĩtĩ-inĩ na ndakareke ona oke kuonwo nĩ andũ. Niĩ ngerie gwĩtungumania ũrĩa wothe ngũhota
no he mũndũ ũmwe wanjĩrire ona mwana ũcio mũkamũrutaga nja gotario waĩ, no rĩu niĩ ndirenda tondũ wambia kuonwo nĩ ngona nĩ tũgũgĩthekererwo nĩ condition cia mwana ũrĩa ahana, mũkere mwana ũyũ na nĩguo mũciarire agĩciarirwo tene rĩ nĩkĩ atakũraga. Rĩu ngona rĩu nĩ ngũrio ciũria cikũndurithia tondũ ta kairĩtu kau gakwa kanene kũhiko gaikaraga haha gakanjũria baba, sasa huyu Damian wetu atanenepa nikuwa nacheza na yeye nginya rĩngĩ ngumĩte na wĩra ngaigua ndakua nginya ngoro, nginya mũtumia no amwe akanjĩkĩrĩra irio cikarema kũrĩa ngathiĩ niĩ ngekomera, no ngĩmwĩra Ngai ũrĩa ndĩhokete nĩ njũĩ ndagatũtiganĩria na mwana ũyũ nĩ ngũmũnyitĩrĩra nginya harĩa Ngai ekũhotithia. Rĩu nĩndĩrakinyĩte handũ rĩu ngakiuga rĩu harĩa rĩu ndagĩire nemwo rĩu nguma ngaĩria andũ na gũkũ nja kaba rĩu magĩthekagĩrĩre tondũ mũrigo wakwa nĩ ũtuĩkire mũnene. He mũirĩtu mwena oka nĩwe watwĩrire mwana ũcio wanyu nĩ kĩrathimo kũrĩ inyuĩ na tigai kũmũhumbĩra hau ũguo, tondũ mwahota kũmũhumbĩra mũkorwo nĩ kĩrathimo kĩanyu mũrahumbĩra hau. Ũcio ngĩigua nĩ ahe ciugo imwe cia bata mũno anyũmĩrĩirie na ngĩkiuga nĩ ngũgĩtindĩkana na mwana ũyũ nginya harĩa Ngai egũkĩenda tũkinye. Tũtanathiĩ na mbere gũteithia nginya mũmwe no nyende rĩngĩ ũkorwo ũkĩheana namba yaku ya thimũ ona ũtarĩ ũratwĩra ũngĩenda gũteithio atĩa tondũ nĩ njũĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ akorwo akĩigua nĩma nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩteithio, no nyende ũkorwo ũkĩheana namba ya thimũ tũcoke tũthiĩ na mbere. Namba yakwa nĩ 0722 891 078. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 891 078. Kwa marĩtwa ekũruta John Kuria, ĩyo nĩyo hũthagĩra ya M-Pesa. Na hihi ndiũ ũrĩkĩenda andũ ona ũkĩneana namba ũngĩenda rĩngĩ ũkorwo ũgĩteithĩrĩrio atĩa nĩ arĩa maragĩkorwo magĩtwĩrorera harĩa na nĩ mathĩna marĩkũ magĩkorwo gĩtarĩra mathĩna marĩa mothe mũkoretwo mũkĩgerera, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda mũkorwo mũgĩteithĩrĩrio mũno mũno? Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ingĩenda gũkorwo ngĩteithĩrĩrio na mwana ũyũ nĩ gũkorwo no nyende tuonio ndagĩtarĩ tondũ nĩ tũrũrĩte mũno tũgĩetha ndagĩtarĩ arĩa mangĩhota kũmũrigita, na ona mũtumia nĩ anjĩraga ona rĩrĩa thibitarĩ no akoragwo akĩgeria kũhang'a ndagĩtarĩ arĩa mangĩhota gũtũthondekera mwana ũyũ no ũgatuĩka wa kũringa ihiga. Mwana ũyũ niĩ hakwa nĩ angereire mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩwona mũtũrĩre naguo ũrĩa ũkĩhiũhire. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo nĩ kũgerera mĩnyamarĩko-inĩ mĩingĩ, wakora rĩngĩ ona wahota gũthiĩ gũkomba mũndũ mbia akwarĩrie ũru. Rĩu niĩ ngombete mbeca apu-inĩ, ndigwĩciria kwĩ apu ũguo ya thimũ itakombete mbeca ngĩgeria kũhonokia mwana ũyũ. Makahũrĩra thimũ amwe ngoera no ndĩrakinyia ndĩrauga aca, niĩ nĩ ngũmera kĩrĩa rĩu kĩgirĩte ndĩmarĩhe mbeca ciao. Ndĩrakĩmera mathĩna maya mothe ngoretwo ngĩgerera mwana ũyũ wakwa na nĩ maratuĩkire a kũhutio. Ta rĩu he apu ĩho ĩtaga Nomida, he madamu ĩho wahũrĩire nginya araringwo nĩ tha mũno, ũcio madamu nginya nĩ andũmĩire ciringi 500 na akĩnjĩra ona ndikwamba kũhũrĩrwo thimũ rĩngĩ nyambe ndindĩkane na ndwari ya mwana wakwa nginya atuĩke wa gũkĩhona nĩ ekũigua wega. Hihi hena andũ a bamĩrĩ rĩngĩ mũkorwo mũkĩrutanĩra nao rĩngĩ gũkorwo hena andũ a bamĩrĩ marakorwo magĩgũteithĩrĩria? Niĩ gũtirĩ mũndũ wa bamĩrĩ ona ĩmwe ingiuga nĩ aratũnyitĩrĩra tondũ gũkũ tũkomborete gũkũ buroti ĩno gũkũ kĩenda ona nĩo makoretwo magĩtũnyitĩrĩra. Rĩu acio ona nĩ ta rĩu nduĩte aciari akwa, no rĩu aciari akwa ndimamenaga tondũ nĩ nyonaga nĩ wagi wa mbeca, korwo mena cio rĩ no manyitĩrĩre arĩa mangĩhota. Nĩ pole sana na ningĩ maũndũ mekorwo mega. Koguo we mũrũri ũrakorwo ũgĩtwĩrorera nĩ wakĩigua condition ĩrĩa ĩkĩrĩ na mwana etagwo Damian Kuria. Damian Kuria. Thĩna wakoretwo agĩkĩgerera tondũ mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ nĩ mwana agĩkorwo agĩrĩirwo gũkorwo na agĩthiĩ na magũrũ, na nĩ wona ũyũ nakorwo atuĩke na kiro 2 na nginya gũtirĩ ũndũ angĩhota ona aronekana o kana piũ nĩ ta karũkenge na kiro 2 na nuthu ũcio nĩ mwana tarĩ hĩndĩ aciarwo. Koguo no nyende tũkorwo tũkĩnyitĩra bamĩrĩ ĩno ona kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo nakĩo kana kĩrĩa ũngĩhota kũmanyitĩrĩra nakĩo ũngĩhota kũma-advise ona kũmatwara ona kwĩ thibitarĩ ũrĩa ũngĩona mangĩkorwo makĩona ũteithio, no mũno no nyende mũkorwo mũkĩmanyitĩrĩra nĩgetha ona makĩhota kũgũra nginya iria rĩa mwana ũyũ, makorwo makĩhota kũmũtwara thibitarĩ, maũndũ macio mothe. Namba yake nĩ egũkorwo agĩcokera rĩngĩ nĩgetha we wĩ hau na nĩ njũĩ nĩ wahutio nĩ rũgano rũrũ ũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra, ũgũcokera namba yaku rĩngĩ nĩgetha nake mwe wakwa arĩkia oke agĩtũgeithie
nake gitu nake akaundu agitwira namba yakwa ya thimũ nĩ 07 22 891 078 ĩrutaga John Kuria. mothe matatũ marĩkũ? Njĩtagwo John Waweru wa Kuria. John Waweru Kuria, na namba ĩno nĩyo twandĩkĩte haha ũguo thĩinĩ wa YouTube. Koguo angĩkorwo nĩ ũrerera no ahutio nĩ rũgano rũrũ, tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga thĩna gwake, mathĩna nĩ gũkora makoraga mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũturagia getia thĩna, na ithuothe tũkorwo twĩ candidate a gũcemania na mathĩna ta maya. Koguo nawe wĩ hau, nĩgetha rĩngĩ niĩ njugaga kaba kũhanda mbegũ ta haha, nĩgetha rĩngĩ Ngai agakũgirĩrĩria gũkorwo ũgĩtũngana na maũndũ ta maya. Ũguo nĩgetha gwaku rĩngĩ ciringi 1,000 yaku no cikũgirĩrĩria gũhũthĩra ĩngĩ ta 1,000,000 nĩ ũndũ gwaku gũkĩte condition ta ĩno. Ndirikana mũone atuĩka rĩndĩ kana oke atũgeithie arĩ hau. Tumukumia Yesu Kristo. Njĩtagwo Annie Njeri wa Waweru na nĩ mama Damien. No twĩre mwana mũkoretwo mũthiĩte nake thabarĩ ĩno atĩa? No yambirie kũnyitĩka kuma last year December, tũthiĩte gwitũ mũciĩ, kwarĩ na igongona, rĩu hau nĩho ndambirie kuona na aremwo kũhihia, tũkĩmũtwara Gatũndũ, agĩthiĩ akĩheo mĩrukĩ. Rĩu kuma hau January ningĩ agĩcokera kaũndũ kau, wa ĩrĩ wetatũ rĩu nĩ gwathire agĩkoma Gatũndũ, tũgĩkoma kũu meri kadhaa, tũgĩcoka tũkĩona ndara improve, tukiuga tũheo referral tũkĩmũtwara KU, twathiĩ KU, na rĩu kũu guothe agĩthimĩrwo indo ciothe, tondũ niĩ ndakoragwo nake mũno rĩ, maga tondũ mambĩrĩirie na pneumonia agĩtreatwo na nĩ athiĩte mũno agĩkorwo ĩ sawa. Tũgĩikarakara, ndagĩtarĩ makiuga mamũhũre x-ray rĩu monire rĩu mahũri make rĩ nĩmo mena thĩna. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo process, tũgĩthiĩ KU, twathiĩ KU ndingĩ agĩthiĩ akĩrwo pneumonia nayo agĩthondekwo ĩgĩthira. Arĩkia gũthondekwo pneumonia, tũgĩikarakara, makiuga ahũrwo CT scan. Ahũrwo CT scan nĩyo yonanirie rĩu mahũri make rĩ mena thĩna. Tũkĩrwo tondũ kũu gũtirĩ na ndagĩtarĩ wa mahũri rĩ, tũkĩrwo tũthiĩ Kenyatta tũkabuku kiriniki. Rĩu twathiĩ kũu nĩguo ndagĩtarĩ wa mahũri twamũkora aigire admitwo kũu, agĩthiĩ tũgĩgĩkoma kũu nginya mweri wa 6 nĩguo twainũkire. Rĩu me kũu rĩ, makiuga tondũ hatirĩ ndawa ahũthagĩra rĩ na mĩrimũ nĩ mĩingĩ rĩ, kabi akĩinũke na oxygen atĩ ahũthĩre ta mwaka ũmwe. Hihi ũngĩenda gũkorwo kwĩra mũrori harĩa atĩa, ũngĩenda makorwo makĩmũnyitĩrĩra atĩa? Ingĩenda matũnyitĩrĩre hau, hangĩkorwo hena mũndũ ũĩ ndagĩtarĩ angĩtũteithia mwana ũyũ ambe ime mĩrukĩ-inĩ. Ndĩracokire ndĩrerwo atĩ nginya ngoro yake mĩkiha yake ndĩrĩ strong. Rĩu ndĩrerwo na nĩkĩo ona twagũra indo ici ciothe, tũgũraga maria maya twamũhe, hatirĩ hĩndĩ angĩongerera kiro, nĩ ũndũ ona ngoro na mahũri nĩmo mũndũ. Poleni sana, na nĩnjũĩ andũ nĩmegũkorwo makĩmũnyitĩrĩra tondũ nĩ rũgano rwa kĩeha mũno. Hihi atangĩkorwo mũndũ na ũndũ ũngĩ mũngĩenda kuongerera, nĩ nguonaga nĩ tũngĩenda kwĩra mwĩroreri harĩa tũkĩrĩkia. Na ndĩmerire matũteithĩrĩrie, he mũndũ ũngĩkorwo oĩ ndagĩtarĩ fulani atũteithĩrĩrie nake tuone mwana nĩ arigitĩka, akorwo ta ciana iria ingĩ. Ndĩraririkanio harĩa hena mbirĩ harĩa, nĩ mũthuri wakwa agĩtũtarĩria nĩ yake. Mbirĩ ĩno nĩ ya kũrĩa KU ĩrĩa twaremereirwo nĩ kũrĩha, na twaremereirwo nĩ kũrĩha kuma mweri wa 5 date 13, ĩgakorwo ĩgĩtũhinyĩrĩria tondũ nginya ndagĩka ĩno tũraria na inyuĩ haha ndĩreragwo mbirĩ ĩyo no ĩkoretwo ĩgĩtara o mũthenya gĩtanda. Karĩu rĩu gĩtanda kĩu marandarĩra nginya mwana nginya rĩrĩa arĩ kũrĩa KU, nginya thaa ici twĩ gũkũ nyũmba. Rĩu ngahinyĩrĩrĩka ngoro nĩ kũigua atĩ nĩ ndĩratarĩrwo gĩtanda kĩu, ngarigwo kwama biũ no makorwo tondũ kũu ndĩrona niĩ harĩ niĩ nĩ ta gũthũkũma na niĩ na mwana ũyũ, ndatara moritũ marĩa mothe ndĩragerera na mwana ũyũ wakwa. Mbirĩ kinya ta mbeca cigana ũguo? Currently mbirĩ ĩno ĩroka 548 iria tũtangĩona.
no ũkĩonania guoko kĩrĩa kĩu kĩna kĩara kĩmwe. Guoko gũkũ nĩkuo gwĩ kĩara kĩmwe, nakuo gũkũ nakuo gwĩ twara tũtatũ, gũkũ ũrona haha ũguo, na ona ndakĩmũrora ũguo ngakiuga onarĩo na condition ta icio no ngũmwĩtĩkĩra tondũ nĩ mwana mũnini mũno ũyũ na ndangĩhota kwĩĩkĩra macio. Niĩ ndĩ ta mũciari wake ingĩkĩremwo nĩ kũmũteithia rĩ, ona kwa Ngai no ngae nginya kĩrumi, tondũ mwana ũyũ nĩ gwĩciara twamũciarĩte na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩũka tũtuĩke atĩ nĩ twamũtiganĩria atĩ tondũ ahana ũguo. Niĩ ndamwĩtĩkĩrire ũguo ahana na ngiuga ngũrũĩrĩra nake nginya ndagĩka ya mũico, tondũ rĩrĩa ndahotire kũrũĩrĩra guka mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 102 rĩ, no mwana ta ũyũ wa mĩeri. Mũrori noguo nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩwakorwo ũkĩona Damien akorwo ũkĩona Damien ũrĩa akĩhuana nĩ condition ĩrabatara biũ gũkorwo ĩgĩkĩrorwo na akĩrorwo kana no agĩkorwo agĩgĩteithĩrĩrio na nĩgetha agĩkorwo agĩgĩtũra na thayũ. Koguo na nĩwakiuga kũrĩ na hospital bill, koguo namba ĩyo ĩrakorwo ĩgĩthane hau ũguo thĩinĩ wa YouTube. Nĩ wega o kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nĩgetha nake Ngai agakũrathimaga na agakũrigĩrĩria. Haha nĩho ũngĩrathimĩrwo gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra handũ ta haha ũguo. Tondũ ithuĩ twĩrutĩire nĩgetha tũke gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra bamĩrĩ ĩno, tondũ matũkaĩra nĩ tuonire nĩma na tũkĩona nĩma nĩ andũ marabatara gũteithio. Rĩu haha nĩ harĩa ũiguaga mũndũ arabatara gũteithio genuinely. Koguo namba yao nĩ no gũkorwo magĩcokera rita rĩa mũico, tigagĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩũria harĩa thutha wa kamera, tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau. Namba yakwa nĩ 0722 891 078 na no ndĩmĩkĩrĩte harĩa ũguo TikTok, tondũ no njikĩtie mwana ũyũ kuo kũrĩa TikTok njĩtaga Kajoni Kawanja, no ngorwo tũkĩheana thĩna wa mwana ũyũ oro kũu. Ũthiĩ na mbere ndũgatigithĩrie, ndũkamũhithe. Ndingĩmũhitha. Nĩ wega kwĩyumĩria nĩgetha ona andũ magakorwo ũguo magathiĩ nĩ njũĩ hatigaga andũ makorwo na nĩ hakorwo na andũ magĩthiaga ũguo makahutio kuma ndeka rũgano rũu rwake TikTok, na nĩ makoretwo magĩtũnyitĩrĩra tondũ ta kwĩhiko ndathiĩte ngaremwo nginya nĩ kũruta wĩra, ũgakorwo rĩngĩ ona ũhinyĩrĩrĩkĩte haha rĩngĩ mwathani nĩ ahutio, hakagĩa mũndũ ũrahutio nĩ karũgano kau gaku agatuĩka wa gũkũgũrĩra iria, tondũ nĩ ũgũthiĩ harĩa wĩra-inĩ na ũigua wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ risk mũno wa kwendia nyama, ona no ndĩtihia na tũhiũ, no Ngai nake ngitagĩra ndiĩtihagia o ngĩgeria gũthaitĩrĩra mwana ũyũ wakwa. Yes, nĩ njũĩ. Thitima cingĩũra rĩ, mwĩkaga atĩa? Thitima cingĩũra nĩ thiĩte ũguo ngehinyanĩrĩria ngetha nginya kagenerator ke mwena ũcio ndĩkaigĩte na haha ũguo nja tondũ gatingĩkĩigwo nyũmba nĩ ũndũ wa betũrũ, na kwĩ rĩmwe kangiaga tondũ nĩ kanini, nĩ karĩa kanini, kwĩ hingo ũngĩgeria gũkarurumia nginya ũkaigua nĩ karemire. Rĩu ona njĩraga mũtumia, rĩu okorwo nĩ ta mĩtũngi ta ĩno ya oxygen, rĩu ũrĩa ũmwe mũnene ndũrĩ, ndirĩ nginya na kũndũ ndĩramenya atĩ no ndute, ta rĩu ona tiga nĩ MCA wa gũkũ ũndeithĩtie ũkahang'ĩra ta rĩu ta gaka gatirarĩ, he njĩra ĩrĩa ahũthĩrire akĩngĩrwo thiĩ nako rĩrĩa akomete Gatũndũ akĩinũka, he njĩra ĩrĩa ahũthĩrire tũgĩtuĩka kũheo karĩa kanini, tiga nĩ gũteithio nĩ MCA wa gũkũ gwitũ etagwo Julius Kahũra wa Werũ. Rĩu ona mwana ũyũ angĩrĩ o thibitarĩ tondũ ta rĩu generator ĩyo ĩngĩrema kũruruma thitima ciũre, na kũhingo ciũraga nginya thikũ ta 2, ta hingo ciorĩte thikũ 3, transformer ĩno itũ tũreheire thĩna. Rĩu njĩraga mũtumia no tuoire mwana ũyũ tũmũguthũkie Gatũndũ tũmũ-admit kũu tondũ ndangĩikara atarĩ oxygen-inĩ. Ndĩna kĩũria kĩngĩ, tondũ no maũndũ ta maya ũkerwo rĩngĩ ũcoke na mũciĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mwagĩcoka na mũciĩ kana ona aciari mona condition ya mwana ũyũ, mekuga atĩa? Rĩrĩa kũhingo kwarĩ na ũndũ ta ũcio no twerĩtwo twĩ kũrĩa Kenyatta, na rĩrĩa twatuĩkire a kwĩrwo
nĩndatwĩkire wa gwetha mũthuri oniĩ ngĩkĩmũhe rũgano rwakwa ta rũrũ ndĩraheana haha ũguo, akiuga tondũ nĩ ndagĩtarĩ watwĩrĩte no makorwo makĩrigita mũrimũ ta ũyũ no thĩna ũkorwo ũrauma na mũciĩ. Nĩakĩnjĩrire process iria ngũhũthĩra tondũ ta kũu mũciĩ nĩ kwarĩ na tũmaũndũ twa gũkorwo nĩ aciari matiraiguana na gũtikĩagaga ũguo mĩciĩ yothe. Rĩu nĩathire mũthuri ũcio akĩgeria akĩndwara kũu mũciĩ akĩcokanĩrĩria family na agĩtuĩka kũmĩarĩria na akĩmera okorwo nĩmamenya hena mũndũ ũngĩkorwo tuoheire mwana ũyũ witũ atuĩke wa kũmũhingũra, no nĩhagire mũndũ ona ũmwe ũngĩarũgamire auge nĩwe wohete mwana ũyũ witũ. Thank you so much. Ndigwĩciria hena mũndũ ũngĩ na kĩũria. Kish, tũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo tondũ na ndĩrona ta ndĩna kĩũria kĩngĩ. Niĩ no gũkũririkania nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra family ĩno nĩgetha makorwo magĩthaitĩra. Nĩwona nĩ andũ marabatara ũteithio piũ hati harĩa tugaga atĩ rĩngĩ no ngagwĩtua. Ũyũ nĩ ũndũ ũroneka na koguo nĩ wega o kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo nĩ wega ũkorwo ũgĩikia namba-inĩ ĩno twandĩkĩte haha thĩinĩ wa YouTube, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũkũrathima na tũtikũnoga gũkorwo tũkĩmĩcokera rĩngĩ. Nĩ ũkũmĩcokera rita rĩa mũico. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 891 078. Kwa marĩtwa ekũruta John Waweru wa Kuria. John Waweru Kuria. Nĩ wega o kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo mateithĩrĩrie, ũngĩkorwo no one ndagĩtarĩ ũngĩhota kũmateithia nĩ wega ũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra nĩgetha nawe Ngai akorwo agĩkũrathima. Nĩtuma na mũndũ ũkĩkene ta Mombis TV, nĩtuma na Mwathi Media, nĩtuma na DJ Sonny M, nĩtuma na Kish Media, nĩtuma na Castro Media, nĩtuma na Nyarari ya Mũrara kuma Wagĩkũyũ Flavor Media, na nĩtuma na Chuma Moto TV. Nawe warĩ kwĩrorera nginya haha ũguo, nawe Ngai akũrathime mũno, na angĩkorwo ndũra subscribe thĩinĩ wa channel ici ngakwĩhoya na gĩtĩo ũtuĩke wa gũ-subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩka video ũgakorwo wĩ wa mbere kwĩyonera, na nĩgetha ona ũkĩmenyage maũndũ ũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Tũthiĩ na tũnyitĩrĩre family ĩno, na njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Tũkinyie hau. Thengiũ.